ngatho nyingi muno ni undu wa guikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Kimuri na kũrĩ inyuĩ othe mũraranĩria na ithuĩ na njĩra ya SMS, njĩra ya Twitter, njĩra ya Facebook, tukamwĩra nĩ thengiũ mũno na no twende kũmũririkania atĩ ona twĩ live on internet, tu stream live na mũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo akĩrorera harĩa hothe arĩ ona mwena-inĩ wa Facebook, twĩ Facebook live, koguo no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũrakorwo mũkĩaranĩria na ithuĩ na mũgatwĩra ona ciũria imwe tũgũkorwo tũkĩũria haha ciumĩte kũrĩ inyuĩ. No mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa atumia thĩinĩ wa itĩ-inĩ cia gũthurwo na atumia thĩinĩ wa ũteti, na tũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma atĩ atumia nĩo o enyewe marehũra na mũthenya wa ũmũthĩ Ndĩritũ Kimuri nĩ kĩhiũhire? Kimuri nĩ kĩhiũhire nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũrĩa warĩkia kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Kimuri. Twena Faith Gitau, twena Wangui Ng'ang'a, twena Philomena wa Irumumogo na Nancy Morage kuma kũrĩa mwena wa Mathira. Maiko ni ura ndĩratheka ngeuria atĩrĩrĩ, atumia nĩ 51%. Atumia nĩ 51%. Na ona tondũ ramona haha rĩ tũkwenda kwamba kũmũhe ithaa rĩa mbere mũrĩre, rĩu nĩguo tũingĩra ithaa rĩa kerĩ tagwo serious business. Tũrania atĩrĩrĩ, inyuothe ciama iria mũrĩrĩ mwena wa NASA na mwena wa thirikari rĩ tũtirĩ tũrona deputy president mũtumia, no mũroraganĩra ciama-inĩ icio ciao na atumia nĩ 51%. Na wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo ta kũndũ ta Tanzania, ũgakora Tanzania deputy president kana vice president kũu kwao nĩ mũtumia. Ciama cierĩ kana Magufuli kana Lowassa vice president wake arĩ mũtumia. Gũkũ atumia matikoragwo mena ũhoro kana marĩikĩrio tũtĩ twa CS na nĩo ingĩ 51%. Kenyambe twambe tũrore rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ mũndũ gwĩtwo KK kana kama wa Kang'ethe nĩ mekwaragia na mũtumia na nĩ mũteti wĩtagwo Mũkami Nyambura kuma kũrĩa Mwea, na maũndũ marĩa Mũkami augire nĩ maũndũ ma kũmakania mũno. Reke tũthikĩrĩrie. Marĩkũ mũrĩ atumia mũgaragĩra? Atumia tati? Maingĩ. Kamarĩkũ? Maingĩ Kamau. Niĩ tani ndanathiĩ ũguo magũrũ na thurarĩ na bra ndutĩtwo nguo. No. 2013. No ũteti ũyũ wĩkuo ũyũ ndĩrauga nĩ wĩinũke. Akaria na andũ ake thiĩte kũingĩra rally ya president Kirinyaga, ngarutwo nguo ngahũrwo na ngwĩciria kahakana, koguo na kurutwo media-inĩ ũhoro ũcio gakirĩrwo nĩ ũhoro mũritũ, violence haro kũrĩa Kirinyaga especially Mwea. Na nĩ mwakĩigua atĩ mũndũ akaheana nginya mbeca ũgatuĩka atĩ mũtumia ũcio aĩkwo kĩũndũ kĩu kĩa ũrathani, na nĩ ũhoro wĩkĩha mũno. Tũcoke tũrore maũndũ marĩa mũratwĩra mawoni manyu, na ndiũĩ Ndĩritũ Baba Njau arauga atĩa? Arauga atumia matiendaga kũnoga na nĩkĩo wonaga mũtumia ndangĩenda gũthura mũtumia mwenzake. David Wang'ombe akauga it's true, atumia this time round nimeyumĩrĩtie nimeyũkĩrĩirie metho kuma Kisii maendeleo kabisa na lera Faith ni maendeleo kabisa nake kuma Thika, na by the way andũ a Thika nĩ marauga hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga Kimuri. Makauga gwĩragwo ona mĩkawa yothe ona kũu kwĩna atumia maratwĩrorera, kwĩna kĩgomano kĩa atumia makĩria ma 100 nĩ maratwĩrorera, ona mekũnjĩrĩte mekĩrĩte TV merorere Kimuri tondũ marathomithio ũrĩa marĩkaga na nyũmba cia mohoro, na ũrĩa mekũndirwo na arũme, na ũrĩa mekũndirwo na ona matarĩ na ingĩra na marĩkia kũingĩra. Stephen Murigi niwe wĩtaga Crown Murigi kũrĩa Thika arauga hĩndĩ ciothe atumia magĩtongoria nĩ matĩa mekaga atĩa, nĩ meteaga na gũikara na arũme, nĩ metigĩraga gũikara na arũme, tũtirĩ tũĩ alright twariganĩrwo. Crispus Wahacira nake eho arauga atĩa Crispus? Crispus arauga atĩ atumia nĩ matware kĩrĩa
atumia ni matwire kiria kigiragia mage kunyitwo mbaru ni atumia aruna ao atumia matwire ni kigitumaga mage kunyitwo mbaru ni aruna ao Kamara roigate ati akauga muriega rucini njenga na waihura turiega muno Kamara na akauga ati umuthi ni kwagira muno niguturehera atumia mere makinyire o hau na tukimwire ati ona Upland ni murerorerwo muno tiro wa mam nake akauga ati Kenyans don't understand the role of women reps and it's like they are just there to balance the equation ati we are women rep thĩinĩ wa kũrĩa guothe mũrĩ a Kenya matiramenya wĩra wanyu ũkoragwo wĩ wake na atĩ wĩra wanyu ũronekana tarĩ ũgũkorwo kũ balance tu mathabu ũhoro ũcio ũgoka ũthirĩte kwĩna mũndũ gwĩtwo Kahunya Ann akauga nake nĩ atwĩroreire mũno Sami wa Samtex ati akauga ati nĩ kuonania ati atumia matirĩ meĩtĩkia o enyewe Joan Shi Kigwa from Thika na akauga atumia na nyumu gitwire kiria kiratuma o wambere na no nyende muno mutucokerie ugu ati tanywe murenda giti kia women rep gitumi gia mukorwo mutirenda kwamba guteithio ria wiho munyitane mbaru nake niki kiratuma mwende kumuruta tariu urenda kuruta Shebesh niguo na handu ha kunyita Shebesh mbaru umwire atiriri ati reke tukunyite mbaru reke tugutware niguo nawe ukorwo kirehe maendeleo kuri atumia ari angi ona yore ndogitio na no mutumia mwenzako urenda kuruta twakiyuria atiriri inyuĩ mutirona o inyuĩ yenyewe no inyuĩ mwahura ari angi reke njoki hau tutingiuga ati no tuge ni ngumunyita mbaru tondu niwe ohetwo mandate iyo na uria gutwonia mutongoria uri ho niwe wonagia ayangi nikyo wathurirwo that is why wewe ndio kiongozi oni ayangi ule mugwika atia muguthie no ndigakorwo iriri we uri ureciria ni ukumekira ri niguo urenda gwika it should be need based ugathie ugakora kadina karia keho no ugasensitize andu acio kamera tiriri thino niguo wanyu niguo ngumuteithia no ithuĩ twĩnja tũtingĩhota gũteithia ũrĩa wĩ thĩinĩ no kiri atuĩke available gũtwĩra tiriri maoni manyu nĩ marĩkũ angĩkorwo Nairobi uri timu ĩrĩkũ Nairobi ni de timu ya team Nairobi iyo nio ina Waweru ina Sakaja ina Sonko na ina Margaret Wanjiru no tulikuria wani wa kuhoro wigie seneta wa Nairobi yes no nyarare gukuna kiaria miario ho no ri wona kwire tukuria tondu Shebesh ari thiini me hamwe na nginya Sonko ri gwokire atari we timu ne Sonko daishire ni digiwa gitumi kia mundu a make decision tondu riri mutongoria wothe no nginya arore ni ha akuhota gukinya nigetha one gitikiu atongoria andu a Nairobi it is a political strategy fallout ni dige mwareria hake ndiraria hakwa no njoke njuge tiriri ona gwa PK Peter Kennedy ri nie ndire na haro nake number 1 ndiraruga magiti kia governor number 2 kiama-ini kiria atongoria itu Uhuru Kenyatta na deputy president mari nie ngiuga tiriri moke hamwe tugite wira tuthie nomination kana tuthie through consensus tuge tiriri no twaneana uri uguthie kufinga Shebesh gutire wera arutete if anything miakena ndarioneka wera wake no mashinani guns guthie kuhurwa makofi aga social media gekiri atia mutumia wa county mutumia wa county nigetha mundu aheo gitio ri jipatie heshima mwanamke jukaga kitu kirere mwanamke si nguo ni tabia ni mauga gorastrago na kio keriri ni gatha ya county gatha gatha niri mitugo iyo ya ogatha na ngauga tiriri reke nyambe njari uhoro wa Nairobi tondu niyo city ya bururi uyu Nairobi kwenda mutumia arugama oguo ona atumia aria angi makauga ni utwekeire wega no angikorwo nginya andu kastori gakugo ka TV ni hakuye aciari mahithe ciana guku rungure ni tondu matirenda for example matirenda kuigua uria tondu ukana maundu woneka ukaga na maundu ona ko murori no akaba toguo ngauga tiriri toria njugire tiriri alia yes turi okema na twekia makimwe tikuga there is something called democracy tikuga twekia makimwe aria mararemwo wira turege kumaruta no that is not democracy tondu na ni Uhuru turagwithia hari ona koro gitweka women rep gitweka negate atumia maheirwo mebange nako
kore mebanga nako harĩa kando thank you na atĩ tũrageria gwetha ũngatha harĩ ona arĩa marathurirwo tũkagĩa na kĩũria ngwamba njokerie my friend haha kĩũria gĩake ndĩrarũgama nĩki ndĩraga kũ support Wanjikũ wa Mũhĩa nĩki namba ĩmwe andũ mũkĩnyitane niĩ ndaexpectaga Wanjikũ wa Mũhĩa aingĩra nĩ egũtwĩta ete Faith Wairimu wa Gĩtaũ ete Philomena ete Beatrice ete Njeri wa Kĩagayo ete arĩa angĩ othe marũgamĩte nĩkĩ atongoria othe atumia a Nyandarua atucokanĩrĩrie hamwe atũrie atĩrĩrĩ mũkwenda tũrute wĩra atĩa tũrutĩre andũ a Nyandarua wĩra atĩa namba 2 ũguo ndekire namba 2 nĩ athire ũguo niĩ na ndacoka macinani njĩragwo ithuĩ ona tũtirĩ maitũ wa kaunti ona tũtimũĩ twathurire mbica na mbica ndĩrĩ yerehe mwĩrĩ magĩcira mbica na mwĩrĩ ndũrĩ werehe nĩgetha makĩone ũrĩa mathurire nĩ ũyũ matiũĩ maitũ wao wa kaunti no andũ acio maiko ona atanathiĩ-rĩ nĩ kuonania ona andũ arĩa mathuranaga nĩ andũ a gũthekererwo tondũ rĩrĩ ũngĩthura mbica atĩa na ndũrathura mwĩrĩ tondũ maita maingĩ ũkoraga andũ makiuga gĩthurano gĩokire tũgĩthura andũ na tũtiamũĩ acio matirĩ na thĩna ũrĩa wĩna thĩna nĩ ũyũ wathurirwo agĩrĩire gũkorwo acokete na kũrĩa ona kũmera thengio nĩ mwathurire rĩu ndĩrona ndagĩka ĩno arahanyũka akauga thengio mũno nĩ mwathurire thurai rĩngĩ akorio atĩrĩrĩ tũragũthura rĩngĩ nĩkĩ ũtwĩkĩire twĩre horo mĩaka ĩno tũraga kũ ndũngĩtĩka ngatha na ndũngĩtĩka mami wa kaunti angĩkorwo ciana nĩ gwĩtwo mami nĩ kuga we nyina wa ciana ũguo wathiĩ kũrĩa wĩtwo maitũ wa kaunti we nyina wa ciana ici nĩ mũtumia ũrĩkũ ũciaraga mwana akamũte na akamũrĩra agaikara mĩaka 4 wa gatano nĩguo acoka agakora ciana ciake iraheo irio nĩ neighbor na nĩ ciatunĩhire njuĩrĩ ũcio ti mũtumia ngatha mũtumia nĩ gwakakaga mũciĩ wake ũrĩa mũgĩ na nĩguo ibuku rĩa Ngai rĩratwĩra waihũra mũtumia ũrĩa mũgĩ akaga mũciĩ wake na noguo example tukiheo gĩtĩ kĩa mũtumia twaheirwo gĩtĩ gĩa kũnyitithania gĩa gwaka kaunti na ndĩrauga ũguo nĩkĩ mũtumia nĩwe wagĩrĩire gũkorwo akĩnyitithania atongoria othe arĩa mekuo arutithanie wĩra na gavana tondũ ndangĩhota arutithanie wĩra na MPs tondũ ndangĩhota arutithanie wĩra na MCAs tondũ ndangĩhota kũrĩa gwitũ Nyandarua ona ngeithi itigeithanagio kĩrĩrĩ na mheshimiwa Aris ng'ang'a etheka nĩ aratwĩrorera ngokaija mheshimiwa ona mũndũ gwĩtwo Bishop Mũrĩithi wa House of Grace arauga atĩ atumia aya magaithio mũno nĩ mararuta wĩra mwega mũno na no arakĩmahoera ona Bishop Jeriki Barabara onake mĩtandao-inĩ nĩ mũrathiĩ kinya rĩega asante sana njuke kũrĩ we twĩrwo atĩ mũtumia ngatha nĩ arutaga wĩra na moko make agaka na kĩrĩkanĩro kiugaga Proverbs 31 yugaga atĩ mũtumia ũcio okĩraga rũcinĩ arĩa angĩ matanokĩra na akanjia kũruta wĩra na atĩ nginya mũthuri ũrĩa agĩũkĩra rĩ akoraga maũndũ memega nĩ tondũ mũtumia ũyũ nĩ okĩrire rũcinĩ na anjia gwĩka atĩa kũruta wĩra na niho tugire atĩrĩrĩ atĩ kaingĩ atumia nĩ marerwo matirenda kũnoga na ndagũthikĩrĩria ndaigua tũrenda gũtuĩka deputy governor no ndũrenda kũnoga nĩkĩ kĩratũma wage kũcaria gĩtĩ ũkĩre handũ ha gweterera mũndũ akuoe akwĩre ũka ikĩrĩria atĩ ũthĩngĩcĩire atĩ kũrora gwaku gĩtarĩa gĩtĩ gĩakwa gĩa gwetha kĩa deputy governor rĩ si atĩ ndiraruta wĩra no ũndũ na wĩtagwo ikinya na ikereka rĩa rũhĩa gũtirarĩ mũtumia mbunge na angĩarĩkana atatũ today there are several ũndũ na ikereka nĩ kũrĩ ikinya handũ nginya tũrĩgĩa deputy president mũtumia tondũ atumia this time wameamua nĩ maamuĩte that the limit is heaven on a president could be 2022 mwakiregire gũthura mũthikĩrĩria 2022 mana kĩrũgamo nginya wakarĩ wa Maathai hari reason tondũ mũtumia hingo ĩyo rĩ reke ngwĩre rĩ rĩrĩa andũ marathomithagio gĩthomo gĩkĩ gĩa demolition rĩ mũtumia ararĩ sidelines wanyita
tiga hindi ya NGO irokire irajia guthomithia mutumia na kumurehe akuhe thirikari-ini ni wanyita mutumia arakoretwo mwena ucio tari wona ukirora thotho uyu wa rika riakwa ri bunge ya 1970s 80s wonaga hwaikara cia white na kona na tai etiguo arume atheri world of today koguo ona ihinda riri wana atumia twagia aige bunge na to nimekuingira na tuge aige thiini tiga riu bunge tiga bunge ya atumia a women rep kugie bunge ya atumia a guthondeka mawatho tiga riu turahurwo to turi anyinyi kwagia to ni tukunyitirira atumia othe Kenya handu ya ruma ona nginya na kuria kwa ODM ni tukwira nao mathuri atumia niguo kugie na hinya ole gutire na ngikuongerera hau ri no ndimuongerere hau ndimwire atiriri tenere gicunjĩ gĩkĩ kĩa Central Province rĩ utongoria wa atumia ndwetikiritwo ona ũngĩathire kanitha-inĩ akorwo nĩ kanitha wa mũtaratara akorwo nĩ Anglikani akorwo nĩ kũ gũtiarĩ nginya utongoria wa atumia ndũngĩaiguire Reverend mutumia kware o athuri no maundu marathi magarurukite na ngakena tondu even Central Province ni twitikirite riu ati atumia no matongorie na ndiramenya in 2 or 3 years to come atumia ni megukorwo meite-ini icio murauga tari uguo ni ugire mutionete mutumia urugamite deputy president no ni atiriri tari kiama kia Jubilee ri already twina president na munini wake ugu gutire hende ungiuma uge atiriri ni wathi kurugama we deputy president urathi kwi deputy icio na ndithie already twina uhuru tukametekera na no nyongerere hau reke nyongerere hau njugetiriri na ni tucokete tukona nginya kuri atumia aria women rep maracoka ite-ini cia mujumbe cia MP tukona tiriri nao ri tondu giti giki kigombanagirwo ni atumia wiki ri ni meitikia na metikia mauga tiriri reke tuthie kiria kia rume so we are moving progressively arabu gacoka ngauga tiriri kiama-ini kia Jubilee ri ithio ni twitikitie na uhuru na deputy deputy president ndogo gutire mutumia ungiukira tondu kiama ni riri gucokaniriria andu aku no kama ni manifesto na magagwitikia nitumeitikitie toguo tutingicoka tukarugama kia deputy president na nikio ni watumire ngokira gwetha giti mutumia ucio tagwo Njoki Ndung'u ni atwarire muswada nginya arume o enyewe magitikira uguo niguo kuri na kugia na bilu yake ya Njoki Ndung'u ni amenya akigarura bururi etiguo affirmative agiukira mutumia ungi agika kaundu ni ihenya atengeraga no agika disarmament na kuria rwanyita mutumia no deputy DJ ahurirwo na mutiokirire tondu issue ria yari hori gite no okireirwo ri waigua ni agikunya kairitu we gwitwo kirubo iniro ata gwatuikaga ni iru no kinyo nitware na keseo sabotika kunkwa nyandaro tuge Nancy atiriri Nancy nitoguka Nancy Ogiora Michael bunge iria twirika 2013 yale na bunge atumia na marugamire na 129 out of 97 thĩinĩ wa National Assembly na no atumia 6% mathuru we nĩ kĩ kĩratũma wĩcirie we na mweke na atumia arĩa angĩ mararũgama itĩ cia mbunge niĩ nĩ ngwenda bwana Ndĩitũ Waihũra kũ encourage atumia arĩa marũgama itĩ icio cia mbunge kau mathĩra kũrĩa ndĩramahoya wĩra ũcio wa mũmbunge nĩ kũrĩ na a very positive change niĩ no njuge tondũ nĩ ngoretwo macinani mwaka mũgima rĩu na niĩ nĩ kũingĩra grassroots niĩ ndĩhũthagĩra grassroots operations ti kũgera igũrũ na mĩgithi nyambaga gũthiĩ gũkũ rungu kũigua ũrĩa andũ maroiga ta rĩu mathĩra they are actually crying for a woman leadership nĩ ũndũ wa kĩ maroiga atĩrĩrĩ nĩ matongoretio nĩ athuri mĩaka mĩingĩ mũno na no magarũrĩre tondũ rĩrĩ ona matirĩ magĩa a woman parliamentarian nĩgetha maigue cama
andu aria bakoretwo magĩtongorio nĩ atumia no kwahe kaũndũ moĩ nao matirĩ meka atĩa makamenya ko ndenda kuga atĩrĩrĩ niĩ no nyende kwĩra atumia othe arĩa meyumĩrĩtie ona aya wenzangu mahũra nĩ akaunti uma onoko o maracindana atumia ithuĩ tũkĩrĩ handũ hairũ tondũ twacindana nginya na andũ ta inyuĩ ũrarũgama nĩ ndirarũgama no ũrarũgama na kĩama kĩrĩ ndirarũgama na kĩama kĩa Democratic Party of Kenya na nguongerere njuge atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na atumia arĩa already mathurĩtwo members of parliament twĩna Alice Wang'ang'a for example she's a good example atĩ mũtumia no athurwo na ingĩre na arutĩre andũ wĩra tondũ nĩ arutĩte wĩra ũguo andũ nĩ monete ũtongoria wa atumia nĩ mwega na nĩkĩo mara embrace leadership ya atumia na nĩ njũĩ gĩthurano gĩkĩ gĩa 2017 nĩ gũgũkorwo na more numbers ya women members of parliament nĩ gũgũkorwo na more numbers ya MCAs tondũ nĩ mena role models tene tũtirarĩ na role models at all but today we have them no nyongerere njuge atĩrĩrĩ nama atumia arĩa maumĩrĩte matigakue ngoro na no nyende kwa appeal na nĩ kũritũ reke tũtige gwĩtua ti kũritũ nĩ kũritũ lakini tutatomboa nĩ tũgũkinya harĩa tũrenda gũthiĩ tondũ no nginya tũkorwo tũrĩ atongoria a kuonania ciĩko airĩtu arĩa angĩ nĩ thutha witũ na aya akũrakũrũ me haha nao makanyonia ũrĩa tũgũthiĩ no tũtingĩ discourage tũmere marũgame itĩ no kũhiũ no nyende kwĩra thirikari atĩrĩrĩ harĩa mũtumia gũthiĩ mahe security ta Nairobi to be very honest nĩ rough it is not it is rough ndĩrakwĩra mũndũ athiaga na ngari tondũ ndũgĩthiĩ magũrũ tiga kĩbĩra kwĩna Dandora kwĩna Mũkuru kwa Ruben kwĩna Soweto kwĩna mũndũ athiaga na ngari yake ũgĩcoka kuo ndĩrĩ gĩcicio ndĩrĩ waiba ndĩrĩ maũndũ maingĩ mũno magatũma mũtumia ũcio ona mbere ndũngĩagĩrithio ũndũ ũngĩ rĩu rĩ no arĩa meho nĩkĩ macindĩire Wangũi wa Ng'ang'a na ngĩkorwo ndũraruta wĩra rĩ o ũrĩa njugire rĩ maugaga atĩrĩrĩ kiti cia mama ya mũtu na nĩ wĩra tũroria wandĩkwo wĩra ũkaruta waremwo ũkainũka ũsave andũ a Nairobi nĩgetha rĩrĩ andũ makamenya atĩrĩrĩ thirikari ya Uhuru nĩ acia ĩrenda na atumia no ũngĩthiĩ wĩkĩre mũtongoria ũtararuta wĩra niĩ njugaga ona mbere ya Ngai nĩ kĩama kĩa Jubilee ũragũithia angĩkorwo wĩra waku no kuonekaga ta TV-inĩ teno no ndũrĩ wakinya macinani kũria andũ tĩrĩrĩ nĩ atia gũthiaga na mbere ingĩingĩra harĩa gĩkĩrĩ ngũmũteithia atĩa na thĩna ũrĩa twĩnaguo na atumia arĩa maroga mebunge nĩ atĩ maingĩrire kũrĩa makiambĩrĩria rĩu magĩkuhĩrĩrio nene ũrĩa moka kũrĩa gĩcagi no maugire atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũrata wa deputy president ndĩmũrehete maita kenda na niĩ ngoria atĩrĩrĩ wamũrehe maita kenda rĩ nĩkĩ aca akorwo nĩ waheo kanyamũ rĩ ndũgĩtũrehere ũroka gũtwĩra nĩ ũmũrehete ithuĩ tũtionete ngwĩre njenga he kaũndũ kamwe ithuĩ tweciragia atĩrĩrĩ and even the mindset ya arume women rep agĩcagũrwo rĩ nĩ akorwo na atumia hakuhĩ mũno etiguo nĩguo tweciragia na ũrĩa kũrĩ mũtumia ũcio ona tiarĩ aikare maita maingĩ bunge ta akorwo na atumia gũkũ akĩmera ũkĩrai nĩ kũnyita guoko no atumia aya gũtirĩ mũndũ manyitire guoko ona matirenda kuona mũtumia ona matirenda kuona mũtumia MCA akĩrũgama nĩ ũraigua imwana ikĩrwo mũndũ ũrĩa thiĩ mũmũgũthe mũndũ ũcio nĩ thĩna aikorwo nĩ ndetagĩrĩra mũndũ akauge atĩrĩrĩ nĩ ngũnyita nĩ ndakĩre na kamũcara na tũbeca rĩ nĩ ngũnyita atumia angĩ atatũ maingĩre MCA akorwo harĩa magĩkinyania nĩ MCA kana nĩ ngũnyitĩrĩra mũtumia ũmwe akorwo ĩkĩ maraumĩra magetwo maitĩka thaici wĩra wao nĩ kuonia mũtumia ũrĩa ũngĩ nĩ kũhinyĩrĩka na nĩkĩo rĩrĩ tũrakuga atĩrĩrĩ atumia nĩ thũ no ti thũ ya mũtumia ũrĩa ũngĩ mũtumia angĩkorwo maũndũ marĩa mũratũhe haha thĩinĩ wa kĩmũrĩri maratuonia atĩrĩrĩ atĩ o inyuĩ enyewe ũrĩa na gĩthũngũ kiugaga atĩrĩrĩ you are what enemy reke ngwĩre ona inyuĩ arũme harĩ ũrĩa mũmenete thĩinĩ wa arũme arĩa angĩ etiguo ngũcokagia kiugo kĩa baraza rĩ
agire go support tondu that was a crime ha andu atumia matangeingirira ungikakirwo nona kile gikunya na inioro ini kaya rutirwo niki kai wathoya maiko no bira wonete gikunya na inioro ati andu tuonire na riu gwitu niguo ngugaga kuria gwitu ni twari na kesi iyo ya mutumia uri othuritwo agithii bengi kusachwo bagi no muhako urorwo bagi kana ukire na kiundu kingituthuka kana wi president kana we akiriga muiretu ucio twaingiriire ithuothe na atumia aya twaingiriire pio umuthi uyu ahinguraga kibeti gikarorwo toni aramenya apeiti na Philomena na Beatrice na aria angi ni maramurora aterito uhoro ucio atumia ni monganire othe moige mutumia ucio ati ndagirwo ni kweherio gitiri tuona tari giti turatunywo turi atumia ri then tungiakorirwo twina double standard to tungiakorirwo tukiima kihoto mutumia ucio utuika wa kunyirwo inioro ni undu wa level economically area ari no ni maikora na konde na meciria menotiganu tondu riri ngamu ni tureta irungo akangata atwire horo ucio ri tutire twerwo akunyirwo inioro ntoni ataugite na ni gauga terere eo agikorwo ni assault tondu agikunya mundu inioro ri ndwagirirwo kumuhutia that is assault ndwagirirwo kumuhutia na no korwo mundu ni ekauru neka wega ri aniakerwo ni na niki mutare muraji mutumia uria waririe haria no tutige ni ndirenda gucoka na nikio ndacoka ndauga terere na mangikorwo government ni irenda guteithia atumia meukiririe ri because once you uplift a woman you uplift the whole nation agiko government ni irenda gutuoya iguru ri rore to maundu security mandore security tondu mwire wakwa ri no rio wakuhia na waihura ikihiana ine ni ri onokorwo my CV onokorwo de mutongoria ri tukihiana ine ni ungejikia na hau uguo ni ndagwa niguo no nawe ni ukuhota kwiyumi no guo niguo ngai atombire government ni yagirirwo ku make sure atumia mena security nigetha atumia igiri na mena resources tu maundu turia manjiriria ri magatuoya iguru nigetha atumia aria makurugama ri maigire mari aingi bunge number 1 tukorwo tutire na topa toguo ri ona misara ri toria my friend akugite misara icoke nandi nie gikeno gia kwari ona ngiriragira bururi uyu witu wa Kenya ni riri atumia ingi mahote kuingira ki iteine aria mathuritwo nigetha ginya whatever the salary to go down thirikari ifio kuhinyiririka muno ni ndu wa the bloated wage bill mwanita aterere he kaundu maiko gwiciragia ungora research itu ire rari haha ri turari ati 61% ya atumia 51% ya population ni atumia na uto yageria kuuria atiriri no igwa Philomena alache magateka deputy tugethikiriria na 51% ukarigwa atiriri korwo atumia ni organize no mauge kura citu hari mundu uria urenda gwatha bururi hitu ni namba igiri ndugito judge ni riri kekure kirio rogo wathi thiini wa county ri atumia no wai ngari gwatiriri kai uingi wanyu uri watu ndugito judge ni ndware moraganagira ciamaini cia rume ndugito judge ni ndware ri kuma kahinda karia gateneri atumia makoretwo makihinyiririo utongoria-ini ndungi expect riri ati all of a sudden atumia mokire na metiki no maigire leadership-ini ni makwenda kuhurwo njeki ni makwenda guikara makira gwetereri you can be ona ni ukuona ginya ni twanjiririe girl child education ukona atumia ni mara tondu tene tigari gatene hauri ciana cia atumia no mwana wakairu ni muhatiriria muno hau no makwaria tondu riri imwe mundu athondekaga haha na atumia magathoma muno makiria we have to balance but then ndongiugate utongoria uremete thaici atumia it started na kore juda na no turaconga tondu tenere ginya mutumia agiba mobunge tari ugera mentality nona ni mentality kaundu ria andu mareciria mentality yo ina the kaundu kamwe wagirire kumenya atirona kari ugithaithana na atumia nyandaro no mauge ni giti cia deputy president kureka go statistics cia atumia aria atongure matiri Kenya aria atongu muno me Kenya ni atumia aria akuru wanyita na aria mena zio na wili aguthi thiini ni andu aria maraumire thukuru recently mararikia college kugu ona mbeca matiri ona kundu kungi urathi ukerwo ati abogie na experience niguo heo wira where do you get this
rĩu rĩ mũtumia gũtirĩ ũtangĩenda gũkorwo ende in fact na no twende twĩkĩama kĩa women maendeleo wanawake akorwo he mũndũ ũmwe harĩa igũrũ but gũthiũrũrũka Kenya ũtarĩ na chopa atĩ ũrathiĩ wetha gĩtĩ kĩa deputy mũtumia ona gũkorwo atumia mũkĩrũĩra ndege-inĩ cia arũme Netuge aterere issue ya finances mukarwa mukukagya na bara ati mundu rume omwe mumbuga kerwo ni ukwehera haha tondu ni nie guikarire gite giki niko ruirira raiti yaku tondu riri angikwa niwe guikarite hau ri ucoke ukirutwo ni mundu rumeri na wikio ngothi take ri ukuona he ndumwe nderitu ndirarora na ngona riri ati atumia a Kenya wa mbere ona makiendaga iti na makiendaga utongoria matiendete gwika research na matithiaga ikinya riria ringi akamba gwika research na agathii kurora kuria kungi gwikagwo atia ithuĩ tutaneka tondu wa riri Kenya no the poorest hoka ni ha atumia gukorwo magithurwo na kuratuika ati thiini wa thuthuria kuratuika ati atumia maga guthurwo tondu o enye matioya ikinya bya kuonia andu kiria kiagirwo mamathure na tukerwo atiriri Rwanda, Uganda na Tanzania niwe koretwo ina atumia aria aingi muno athure na tigwetwo akerwo ati akonererio akerwo riu ni ndakwe nomination hasa Rwanda ira lead na 64% yes ya aria me ite-ini cia bunge ni atumia. Uganda, Tanzania nio masokete na with more than 35% atumia aria me MPs na ni urona uria Uganda tari Uganda kwajitie gucenjia ni undu atumia ni marokira na mugambo wao kaiguika no gucokerie gwire atiriri kende ndarutaga wira na UNESCO ni twarehire all first ladies hamwe at this region Rwanda, Uganda, Kenya, all the tukimarehe hamwe and there is one thing we wanted to know niki atumia akwao mathuritwo gukira goko gwitu Kenya and what came out was atumia aria mathurirwo ukaigwa ta Rwanda kwa rieri mathuritwo uria mekire ni macokire kwao mashinani makinyita atumia othe makimatrain uhoro wa leadership so slowly atumia magithi meetiketie na nikio riu atumia aku ni mathuraga atumia aria angi ndoka guku gwitu Kenya warora atumia aria mathuritwo without prejudice aria mathuritwo maticokaga na kuria icagi-ini tariu tuge Kewopa for example tuge Kewopa aya the membunge kana ne women rep kana ne aya angi membunge matioyaga initiative ya kugate umuthe ni mathie for example ni mathie Nyeri nimeta atongoria othe atumia na ndauga atongoria either ni mutongoria wa munada either ni mutongoria wa kanitha either ni mutongoria o hariori kana ni ureigwa ni ugutongoria mamacokaniririe mamete mamaririe mamere challenges iria marathie ekendekie tu mamere challenges iria marathie through mamonie uria mangihota kuruga those roadblocks challenges icio riria tugakinya hau na nikio nie ndi umwe ndiraigwa ni ngwenda kuingira bunge because nie ndaingira undu umwe ngeka ni gucoka kuria gwitu Nyandarua njete atumia othe atongoria o haria mari ndimahe mentorship na nyino njoke njuge ndiriri tofauti ya Rwanda na guku ri no nginya also tukarora maundu mangĩ holistically undu tukiririkanaga Rwanda kaundu karia kamwe mekete ri siasa ya Kenya ni tofauti na muno ni maundu-ini ma mbia ni maundu-ini ma mbia ni ukoraga mutumia toyo urarugama member of parliament agacoka opponent wake ri akoretwe na mbeca nyingi muno na ingicokera ringi njugeri ni culture itu itumite atumia makoro matakinyite haria makinyite eketwagie ma Ndio wakwa mutumia uyu aingirite mashinani door to door akiaragiria andu na akiendagia manifesto yake no hena mundurume uguka oke na chopa na ikembia
athurwo toguo siasa itũ rĩ ona nĩ twagĩrĩirwo gwĩka kĩndũ gĩtagwo civic education to enlighten andũ aitũ arĩa me mashinani mũtige gũthura mũtongoria ũrĩa ũroka akamũhe mbia hĩndĩ ĩyo mũthure mũtongoria ũrĩa ũroka kũmwĩra atĩrĩrĩ aingĩra gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ nĩ kĩa kũmwĩkĩra atongoria aingĩ maugaga itĩ ciao nĩ kũgũra magũrire toguo rĩ you cannot question them na nĩ ndĩmaiguĩte na ndĩraria on national TV ndiaria ũguo na ngiuga aingĩ ao mathiaga makauga niĩ rĩ ũkũnjĩra atĩa na gĩtĩ gĩakwa nĩ kũgũra ndagũrire toguo rĩ it is not about leadership it is about money no nginya tũcoke tũrore kaũndũ kau it is na inyuo na mũratũ host mũkakaragia mũno tũcenjie mentality ya ona mũtakĩrĩ mũratũcokeria ngatho nĩ tucenjie mentality ya andũ a Kenya nigetha tũgĩe atongoria rĩa tũkwenda atongoria ta Wangui wa Ng'ang'a akamenya atĩrĩrĩ mbeca iria ciaheanirwo nĩ Uhuru handũ ha cicoke treasury rĩ nĩ wakinyĩria andũ aku nĩ meteithia nacio tondũ gũtingĩkorwo budget ya 117 million o mwaka cia gĩtĩ kĩa women rep na mũkauga atĩ gĩtĩ kĩa women rep ndakũra igana rĩa 17 na mbeca ici ndũnerwo atĩ twara gwĩ bara kana twara gwĩ thibitarĩ werwo atĩrĩrĩ ũgateithia andũ aku kũringana na thĩna ũrĩa menaguo ũgakora atumia akũrũ matirĩ gwa gũkoma kana ũkamakĩra handũ na ona he kaũndũ karamũtinacina haha tũigue kuma kũrĩ o erĩ atĩ mutithia gweka research ona hanini ona muticeraga ona Rwanda ona gwicera uguo githio kimwoni ni ndanathiĩ Rwanda no ndathire nĩ ndwaretwo nĩ ka NGO o tukone ũrĩa gũkoragwo during that wathĩte kuona mberera you know to mourn with them there was a day they were mourning and we had to go tuthiĩ tukarĩre nao ta ũrĩa tũrarĩrĩra ino mũthĩ twamucongeri ngatho kwanja nĩ tondũ tũragĩte handũ tũngĩtumũkĩra na rĩu nĩ twatumũka nĩ wega mũno nĩ twamũkĩra rĩu ndio ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ thirikari he handũ yabacire na tondũ thirikari ĩno ya Uhuru Kenyatta nĩ tũĩ nĩ endete atumia na yamateithia we need exchange programs ona exchange programs tobaka ikorwo cia bũrũri na bũrũri now counties nĩ ciũkĩte atumia account taru hĩndĩ atwĩrĩga na faith na gũkũ Samburu kũrĩra na atumia hĩndĩ ama we don't need to kũgĩa na faith na mutumia ũrĩa ũngĩ tũthiĩ twagĩrĩire kuoywo tukarĩre hamwe na twagĩrĩire thirikari ĩgakorwo ĩkĩinitiate maũndũ maya na thiĩ mũikare kũu wa wiki ng'ima kana mweri mũgima mũikare na atumia acio maigue wega tondũ matũrĩte marĩraga nĩ haro na ithuĩ gũkũ rĩ tũtũrĩte tũrĩmaga waru nĩ kũhũna tũtirona thĩna but I cannot do that alone hatarĩ na guoko gwa thirikari nĩguo andũ tumia acio makaigua atĩ tũtũmetwo nĩ thirikari na thirikari ya Uhuru nĩ ĩreka wega yarehe atumia a Embu gũkũ yarehe Nyandarua gũkũ na atumia acio rĩ magoka na gũkũ Kiambu magethamba na maĩ no cio nĩ wĩra wa women rep na gũtirĩ mũndũ ũrahetwo ganya kega ta mutumia reke ngwĩre mutumia tu na haha ngwĩre tondũ nĩ ũrandora na nĩ ũrandora mutumia ararĩ na arũme aigana governor deputy governor a minister or the total majority ni men yeah ena arumela me county assembly ni angirahotaga kumeta othe reke ituiguane tondu ni nyina wa county na ndari hingo ngeta andu acio marege guka koguo nĩ tũrageria kuga atĩ mutumia ũtanahota gũtũmĩra mwanya ũcio ndabatie kũheo gĩtĩkĩ mutumia akoragwo na hinya wothe wa kwĩta rĩu ingĩgwĩta gwakwa atĩ nĩ ũgacelebrate kana nĩkĩ gĩtũmaga mũke tu nĩ ũndũ wa gũcelebrate mwana mũciare na nĩ kawaida na hĩndĩ ĩrĩa kaunti yaciarirwo ya Nyandarua Wanjiku nĩagĩrĩire kuoya jukumu ete atumia othe a county assembly maikare thĩ amathomithie tondũ angĩ nginya ũmũthĩ matingĩhota kũrũgama county assembly marie I feel sad nĩ gũkorwo atĩ ndirĩ hau ndĩmonie ũrĩa tũngĩka number 2 harĩ atumia arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa county na Wanjiku nĩangĩnyitire ikinya amete othe nĩguo agĩe na ũmwe ara support kanerĩ hau nĩ handuraga number 3 gũtirĩ mutumia gũtirĩ kĩũmbe kĩhinya ta mutumia gũcokanĩrĩria itũra thĩinĩ wa county assembly eno hoti nari no hoti na nĩwaga eno hoti tondũ mũnyitĩrĩre nĩ tũgũka hau na nĩ tũgũka hau nĩ ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa ũtongoria especially ũtongoria wa bũrũri na ũkona nĩ ũthiangĩte kũndũ kũingĩ we nĩ ũnyitĩte atumia na airĩtu anyinyi ukamathomithia ukamonia niguo twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ona ũkĩendaga gĩtĩ kĩu ũrenda kĩa mũmbunge okay reke njuge nĩ ngoretwo na ikundi cia atumia ndĩrarĩria ngĩrora maũndũ marĩa matua na matanya mao kũringana maũndũ marĩa mareka
na tukaria twi hamwe nao ngimonia ati okorwo njira yanyu yakinyaga kundu kunari niki kimuicite niki kigiritie mukinye kuo kwa okuringana na gikundi kia meyuthi kage atumia uria mareka ningoragwo ngimamenta ngimonia njira iria mungithie nigetha mugakinyaniria matua na matanya manyu. Tareu for example ikundi imwe ikoragwo igika table banking ningoretwo ngimonia atiriri mwegutura muno mukombaga mbeca metha-ini na gwakinya December mugayanaga mbeca ici mugathi kuria thiguku. Ningoretwo ngimera atiriri takorwo mbeca ici ni mwarekire cikarage ciiganirire mugicigaga bengiri ni mungiri na a wider capital base kwa ni mungenda kigenda kinene muno na kwa no muhote gukorwo mwika bengi thiini wa itura rianyu kangikombithia nginya arimi mbeca. For instance murimi no anine daily meal atengera gikundi-ini kiu akorwo akibatara signatory ya mundu umwe thiini wa itura mundu uramenyeka. Nona andu acio ni mekwa avoid kuriha high interest cost, high interest rate thiini wa mabengi maitu. Yes. Ena kiuria otogithiaga Michael ungirora we oiga we thiini wa Jubilee we thiini wa Jubilee we thiini wa PNU we thiini wa DP icio ciama ciothe ni ciarume na ukona atumia yothe gutire mundu uraigua angenda guthii kuri kiama ya Karua Martha Wangari wa Karua kana kia Ojiambo thamune gia tunyanirwa ngano kana gia Charity Ngilu ati uigi wanyu korwo muhota kwa mwena kiama kenyu no muhota mukorwo mwena mweke munene thiini wa thirikari no mwendaga o guikara mathagu-ini macia maciarume njokia bwana Waihura njuge atiriri riria tugwetha mweke tondu these are political strategies story ya my friend yoigire riria tugwetha mweke wa ni hatukugera nigetha tukinye final polls nyumberi enge no ukore slot iyo ni njoe ni mundu wa mathira kondu ungithie kuingira kuo ugithie kiangiru ugakora ni haingire ni mundu wa mathira kwoguo haha ni njira riri uratubira iria-ini na ni survival riu no nginya uikare wi muoyo kwoguo kiama kirio guthie gigwitikire ati no uhuranire kana no wike siasa wi thiini wa mutaratara wao ri nikio mundu oyaga ninge ona ndo maacha kiama kia mazingira ninge no njokie terere njuge terere ni personally de wa ngui wa ng'ang'are na ni njone tuguthi nomination iri na ni ndiramenya ni guoya giti no igikanaga kuoya giti Digima Jubilee Party ni tondu ni njitikitie kiria rugamirire what it stands for na ni njitikitie atongoria itu toguo nugamite na kiama kia Jubilee Party tondu ni ndiramenya maundu maria kirerira andu a Kenya maundu maria kirerira andu a Kenya ni maundu mega ni maundu maria mutongoria witu Uhuru Kenyatta thaici angiguthomera ma achievement turare state of the nation athoma tu maundu turiekite na niwe mutongoria wa kiama gitu ngaigua atiriri ni njiganire kiama kiu na nikio ndirakwira kama hata kuiyo muno kwaja na kadi na ni gacokera tiriri reke tokio horo wa kadi reke gwire icio cietagwo propaganda na propaganda ona andũ a opposition nire no maume na kuria mauge atiriri kiama giki kianyu ni mukaiyo nigetha riri andũ aitũ ri maruge mathimwe no kadi icio no strategy kadi ona aria turugamite nao ri marathi makiugaga atiriri turi na ithuire reke gatinde guku gakirugaruga nie ri ndina certificate already what is that iyo ni propaganda nigetha kuhoria nigetha kadi ici mwetaga smart card ri iratuika ni fraud ndio kiama na igatumirwo kumbwe tariu Nairobi ni igutumirwo no kuria gwitu ri tutiragira maiko kuratuika atiriri hena mutatite utindake gwata ajirire atiriri nie ndirathire twathondeka kandi milioni 2 na ngio tutirabatara cia Jubilee icio cio ngoiga neng'ania kiama kia Jubilee na gutire kiama kirarogotera Uhuru kura ta kiama kia PNU ngiria andu aya marethi haria nomination marethi nomination marundwo
Mũrakĩroga gwitũ andũ arĩa magakorwo me discourage tondũ rĩngĩ Faith nĩ arũndwo ndagokĩra kũhe Uhuru kura no mũndũ ũrĩa ũgokĩra wa PNU tondũ nĩ aramenya ndarĩ na candidate ũngĩ wa president nĩ agokĩra gwĩka atĩa koguo tũragĩtuĩka kĩama nĩ gĩgũka kwanyu tuge candidate icio wa PNU ti witũ nĩ wa Jubilee reke njokererie njokie madam tondũ nĩ metĩkĩre atumia kwanja tondũ ha tũra nĩ ndĩretigĩra mũno maikio nja na nĩguo ndĩramenda koguo ũrona magĩikio nja waihũra nĩ ngũcokera na ndũgetĩkĩre ũrĩa arauga nĩ ngũgũkosoa kũratuĩka timu yanyu ndĩrendwo tondũ ũrĩa mũtongoria wanyu reke ndĩkie tondũ ici nĩ cia kĩama gitũ ici nĩ cia kĩama gitũ no ngĩhutia hau nĩ wahutia harĩa ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ tĩrĩrĩ gũtirĩ kiama kĩngĩoneka nĩ kĩrerũgamia kĩage mũndũ wa kũmahũra no nginya kiama kĩa Jubilee kĩhũrwo nĩ tondũ nĩ kĩroneka nĩkĩo kiama kĩrũgamia reke ndĩkie andũ mangĩregana nawe tondũ wambe ũthikĩrĩrie seneta witũ rĩ nĩ wa kĩama kĩa Jubilee no tiwe kĩama ena maoni make timu ĩrĩa ũrĩ na nĩyo we ũrĩ nĩ timu ya Tom Mbowe ngwĩre niĩ ndacokera haha ndauga atĩrĩrĩ tũrĩ othe twĩ kĩama kĩmwe gũtirĩ timu tondũ rĩrĩ na nĩ njokire ndauga ndirĩ na ũru na PK na ndirĩ na ũru na timu Nairobi nĩ tondũ rĩrĩ twĩ kĩama kĩmwe na mũnene witũ nĩ Uhuru Muigai Kenyatta na kĩama kĩrĩa ona tũgathiĩ nomination tũtigathiĩ na timu Nairobi kana tũthiĩ na timu PK tũgathiĩ na timu Jubilee Party nwanyita tũrĩ othe twĩ kĩama-inĩ kĩmwe no maoni make rĩ ningĩ nĩ harĩa araigua akĩagrivwo harĩa araigua atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa wamuonire reke ngwĩre ndingĩikara haha TV-inĩ njarĩrĩrie mũtongoria ũrĩa ũngĩ no ũrĩa ingĩenda kuga nĩ rĩrĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrũa ũcio nĩguo msimamo wa Wangui wa Ng'ang'a tondũ tũtironania mbica njega kũrĩa nja tũkĩrũa no rĩrĩ there is something called healthy competition tarĩu gĩtĩ gĩkĩ gĩakwa ndĩrarũgama rĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩakwa ndĩrarũgama rĩ tũrĩ aingĩ na twĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee no ũrĩa ingĩcokera nĩ rĩrĩ may the best woman win tondũ nĩ gĩtĩ kĩa women rep ũhoro wa women rep ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ niĩ ciakwa ngwarĩrĩria na njuge kĩama kĩa Jubilee tuko sawa kĩama kĩa Jubilee ndĩretĩkia tutakuwa na free and fair nomination kĩama kĩa Jubilee kũringana na ũrĩa ndĩrona Uhuru agĩtũtware nĩ agũtuonia okorwo nĩ governor tũrenda gwĩka through consensus kana makaingĩra kwa debe nĩ agũtuonia na nĩ tũkwanjia gũtiriha na tũgĩtiri harĩ he ũndũ twĩkaga haha o ta mũtuo thĩinĩ wa Kĩmũrĩ twendaga o mũndũ akarora kamera yake wa mbere warĩrie andũ arĩa maragũthikĩrĩria wa kerĩ warĩrie mũtongoria wa bũrũri tondũ wa rĩrĩ na nĩ nguga ũũ na arua ndĩritũ tondũ nĩ tũrona o inyuĩ atumia nĩ inyuĩ mwagaga gũkĩra nginya gũtetera arĩa angĩ nĩ mwamba mwatũhe ũhoro wa Nancy Baraza mauga Nancy Baraza mũtingĩamũteteire tondũ mau marĩ mahĩtia na nĩ mahĩtia mekirwo na nĩ twaigua na nĩ twetĩkĩra tũke kwĩ mũndũ wĩtagwo Rachel Omamo rĩ aretuĩka arutwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ kũragĩire na maũndũ maya ma Somali attack kũrĩa El-Ade na marĩa mangĩ mũtinokĩra mũrĩ atumia muge atĩrĩrĩ asa ona ũyũ ũmwe mũtũhete rĩ mũrenda kuoya tume hau tũke kwĩ mũndũ wĩtwo Monica Juma wa Foreign Affairs nĩwe principal secretary kũu akoretwo ya under threat ya kũ-impeachwo na kũrutwo nĩ mbunge ĩno ĩho nĩrenda kũmũruta mũtiũkĩrĩte mũkauga atĩrĩrĩ ũũ nĩ mũtumia mwenzetu tafadhali mũtikahutie tume hau tũke Sarah Serem mũtumia ũyũ akohe mũtumia ũthiĩrĩire ndĩtĩka nene nĩ mũtumia ũgwĩtwo Sarah Serem tondũ o mũndũ okĩra aigua mĩcara nĩ ĩrenda yongererwo kana nĩ kwenda gwĩkwo atĩa kana kĩ no Sarah Serem na kũratuĩka atĩrĩrĩ inyuĩ ambunge rĩ nĩ inyuĩ mũtangĩendehere hau tondũ he karĩko mũrenda kwĩhe ga kwĩongerera mũcara koguo na atumia mũtingĩenda kwarĩria mũndũ gwĩtwo Sarah Serem tũke kwĩ mũtumia gwĩtwo Gladys Sholei tũronire atungumanio gũkũ left right and center atĩ tondũ nĩ former judiciary na nginya kũratuĩka rĩu aume wabici no tũtinaigua mũtumia ona ũmwe weyũkĩria kuga asa ũyũ nĩ tũkũmwarĩrĩra na nĩ tũkũmwarĩrĩria nĩ ũndũ wa ũndũ mũna twanjie nawe ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩha mũgwĩrĩire mwĩ atumia niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ngĩarĩria aikari a Mathĩra
ona gä address president wa bũrũri wa Kenya ndirĩ handũ ndĩrona atumia tũgwĩte tondũ mũndũ angĩkorwo he kĩhoto kĩrĩa kĩratũma arutwo wabici ithuĩ tũrĩ atumia tũngane tuge mũndũ ũcio ndangĩehera tũngĩoneka tũtarĩ ũngĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ mikakati ka mĩtaratara ĩrĩa ya kĩwĩra institution ĩrĩa yothe ĩkwandĩkĩte nĩ ĩkoragwo na mikakati maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhingia harĩa na angĩkorwo mũkwandĩki nĩ ararora akona he maũndũ ũrahĩngĩcania na nĩ akinya handũ oiga nĩ ũkwehera rĩu tũrĩ atumia tũngĩnyitana tũtarĩ na ihoto icio moko nĩ tũkuoneka handũ haha tũtirĩ kĩ tũtirĩ ogĩ ithuĩ tũtirĩ amwe arĩa mangĩenda kũgũithia thirikari na ũhoro wa kũiga andũ maroroterwo maũndũ na ithuĩ tũnganage twĩrage thirikari no nginya mũige ũcio aca ndigwĩciria Kenya kwĩna shortage ya leadership akorwo mũndũ ũcio nĩ muone na maũndũ macio na thirikari ena hakika atĩ mũndũ ũcio nĩ aroneka performance yake nĩ ĩthĩ ya ũrĩa thirikari ĩra expect mũndũ ũcio ithuĩ tũrĩ atumia ona akorwo nĩ mũtumia mwenzetu tokuga arimagĩra na mũrango o ũrĩa ona athuri moimagĩrio naguo nĩ tondũ kwĩna kĩhoto thĩinĩ wa bũrũri witũ na tũtiende tũngĩfavor one gender against the other atĩ gũtuĩkaga ithuĩ tũrafavor twahĩtia mawĩra-inĩ no tũrenda tũigwo na ikio mũrata witũ mũhaha oigire atĩ ithuĩ tũtikwenda kũigwo ta mahũa thĩinĩ wa wabici cia thirikari ithuĩ tũrahoya niĩ taniĩ ndĩrahoya wĩra nĩgetha nyingĩre mbunge ya bũrũri nĩgetha mĩcara ĩyo andũ acio meyongagĩrĩra gũgatuĩka kwĩ mũtumia na kũrĩa North Eastern ũkuma kĩrori thutha 15 kilometers akĩrogota kabebe kamwe na ndĩrehoka kũndũ kũu nĩ kũrĩ county woman rep nĩ kwendete rorete ũhoro wa atumia kana nĩ mahũtĩte na bamĩrĩ ciao niĩ ndĩrenda gũthiĩ mbunge mĩcara ĩyo ĩcoke thĩ o toguo president witũ aroigire nĩagĩrĩirwo nĩ gũcoka thĩ tondũ Kenya mbeca iria ciothe rĩrĩa tũrathiũrũkia kĩgara kĩa economic growth twĩkaga ũguo ithuothe kwa mbeca iria bũrũri ũthũkũma cithiaga treasury itũ ya Kenya na koguo ũgai wa mĩcara ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ-harmonize andũ othe makorwo makĩenjoy gũkorwo me bũrũri wao no gũtigakorwo kwĩ andũ amwe matuĩkire ngombo bũrũri ũrĩa maciarĩirwo na kwa niĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Democratic Party Uhuru Muigai wa Kenyatta Honorable Uhuru Muigai Kenyatta president witũ nĩwe twĩ thutha wake tiga no agĩtũregire ũrĩa ithe wa ciana aregaga twana twa na ona tũrega nĩ tũkũrega kũregeka bwana ndĩitũ harĩ kaũndũ waiga maiko na nĩ njũa tũgĩthiĩ tũgĩtiria hagai he mũndũ warĩ wa Nigeria waririe ũguo waragia no athiĩ mbunge agĩkira akiurio atĩrĩrĩ korakirire akiuga ĩni na nĩguo ũraragia akiuga ĩni toguo ũhoro wa mĩcara akiuga tondũ nĩ bad manner kwaria ũkĩrĩaga wĩna irio kanua mũndũ ndaragia ndũngĩonia atũma ũraria ũguo tondũ rĩ mbunge no arie mbunge wakorwo hano ta andũ arĩa niĩ bwana Ihũra ũhoro ũcio nĩ ngarũgama naguo na ngarũgama naguo na kĩhoto nĩ tondũ ngoretwo ndĩ civil servant na nĩwe maũndũ ma macoka magathiĩ thĩinĩ wa YouTube nĩ magũtũra mĩaka na mĩaka nĩguo reke mathiĩ kuo gũtirĩ hĩndĩ mũngĩthura MCA at the ward level ndagĩtarĩ surgeon ũĩ gũcenjia ngoro cia andũ mĩberethi atuĩke araheo mũcara wĩthĩ ya MCA thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ ũranyita ũngĩra kũrĩhwo mbia cigana wĩ mbunge Cie ndĩroiga andũ a mbunge mĩcara ona 400 ikĩrĩ njiganu kai icio ingĩ maratwara ku na nĩwe mainũkagia milioni na kĩndũ gũtirĩ mũndũ ũyũ gũkorwo agĩthũkũma thĩinĩ wa Kenya milioni na kuna atarĩ president koguo ndũgaciĩtĩkĩra niĩ nĩ ngahũra mjadala na MP arĩa othe makaigĩra mĩcara ĩyo no nginya ĩcoke thĩ nĩ ũndũ wa kũrora masirahi ya mwananchi wa kawaida niĩ ndĩraingĩra nĩ ũndũ wa Wanjikũ ona korwo nĩ njũno ũgĩcabu Wanjikũ thĩinĩ wa humanity nĩ njũno ũmũcabĩre kũndũ kũngĩ ketũke kũrĩ we Philomena wĩ kĩama kĩa PNU na PNU kĩretwo nĩ kĩama kĩa regi mũrĩa andũ agũkararia na gũtanga mũthamaki thĩinĩ wa tu ona ndũrĩ ũraigua mũtongoria wa bũrũri akĩaria ũhoro wa kĩama kĩa PNU nĩ tondũ nĩ aramenya kĩama kĩa PNU nĩkĩo gĩkamũrogotera kura tondũ kĩama kĩa PNU gĩtirahũrana ta rĩu thĩinĩ wa county zĩrĩ kĩama kĩa PNU no kĩo kĩraria ũhoro wa president na kwanyu kũrĩa Nyandarua na kĩama kĩa PNU no ndikũgweta nũ na ndakuga ndakwĩra atĩrĩrĩ Jubilee ona matireka campaign ya president ũrĩa PNU ĩreka
tondu wira wao ni nditukura no Uratuika metereire gutonya mihuko-ini gira hau ri ni undu wa no yana hindi iyo engi andu angi maingirire mathakire uguo makingira ni undu wa TNA ti mundu wari na president at heart ti mundu wari na uria president arenda. Number 2 kiuria kia Jenga uhoro wa Omamo it is very unfortunate ati ni koraro no umenye atiriri I feel for her very much ona turi atumia ni ati bare no ya Al-Shabaab nirahota mabururi maria mangi ona Kenya ona ringi president witu akarituhirwo ni undu uyu koguo recho Omamo twi nake muno no uria tutari haria akuhota kuga taria meite-ini ya bunge na atumia aria angi kuga ithuĩ tũrũgamĩte na mũtumia ũyũ Sarah Sholei we also feel for her akoretwo na ihinda iritũ mũno na in fact no ndĩmwĩtire Gatha tondũ ũcio akorwo he mũtumia Gatha nĩ mũtumia ũcio no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ still andũ arĩa meite-ini na me mĩgambo matiroka haha media tarĩu tiga ndĩtha mũratũiguĩrĩire andũ aitũ rĩ tutirongona ko ni kuri gwo kuri hagorie gwo kudinge go kato ndikona mbeca cia kuri akabangoro ndi mashinani no riu to ni mwatu hekanya mutu atumia inyo mwe bunge na inyo mwe ite-ini cia county ni mwagiriire gukorwo mukiaririria uhoro wa atumia acio media-ini niguo atumia aria angi makahota kunyitanira. Wa gatatu ni gwira muthuri mutongoria ukirora kamera president wito PNU ni ra go support muno na ndi turawikira campaign iria nene na tutire na bara ona hanini na turera atumia othe mangira ni bagwicindĩrwo gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa Jubilee PNU is harmonized nomination cito igakorwo ci very peaceful na atumia mangĩũka ona no twĩra mũtongoria party leader ake tũtambũrũkĩria atumia aya kana ona Jubilee ya mũrega no mũkwĩhotha tondũ rĩrĩ nĩ tũrenda atongoria tũramenyeka rĩu atumia arĩa magahotwo harĩa ndebe-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga resources no nĩ andũ arĩa marendwo nĩ andũ na in fact kũrĩ andũ marera andũ atĩrĩrĩ andũ arĩa mena ũtongoria ngoro-inĩ ehere na kĩama kĩa Jubilee tondũ tũrenda gũgũcagũrĩra harĩa hothe gũkorwo rĩ tondũ wĩ mũtongoria nĩ tondũ haha wahota kũmomorwo nĩ ũndũ wa mbeca kana maũndũ mangĩ kana no ũcindwo ukaga kuingira bunge na niwe tore tugakimera atiriri sisi ungiona handu haria haritu no igwa Philomena ugatirira kwanyu no nduthurano na mwarikia gututhurana ri ungigwa ni kwenda handu ha kuigirira mutu uke Philomena mekuo na kiama kiao nyambe jariria andu a Nairobi na jariria andu a Kenya kwa ujumla. Number 1, ogwo wagwi wanga atarabanduka kuma Jubilee Party no ogwo atakubanduka gite-ini giki na ndiramenya na ndina oma niguona gite giki tondu ni njarĩtie na andu a Nairobi na ngamera nikingumekira no he undu mwe ngenda gukwira kiama tutingiaka kiama tuna alternative togwo ndigwiciria uhoro wa PNU ni ugutwira tondu mutongoria witu atwirire twike tiriri tucokaniririe ciama ciothe turehe andu kuma miena ĩrĩa na miena ĩrĩa ĩngĩ kiama gitu gitige gutuika ni kiama ati kia kabira imwe giko ni kiama gia kabira nyingi tutigakioneke tiriri ati kiama giki ri no ki andu mararia rũthiomi rũrũ turagia togwo ri ndingĩtĩkĩra nama ũguo arauga ati twina alternative ungikanenda kugwa kindu ri ni wagui wanga akarugama giti kia women rep akagwa no ingĩcindwo ri no nduĩke nominated nie ndingĩingira kiria ndingĩingira gĩothi-inĩ hia noguo nĩ nyingĩre hau ngĩmenyaga nĩ ngũtongoria nĩ nyingĩre hau ngĩmenyaga nĩ ngũcindagia ndingĩenda nominate ndukarega no that is not eye on the goal my eye on the goal oko ni ndĩrenda ũtongoria ndute magũrũ ngunia nyingĩre macinani ndarĩria andũ ndĩmere manifesto ya Wangũi nĩkĩ na ndĩmere nĩ atia ngũmekĩra no rĩrĩ kĩama gĩkĩ rĩ angĩkonde kĩama-inĩ gĩkĩ na ndiragĩtĩkia rĩ then why ndĩ hau ngĩka kĩama ndaka mũico rĩ mũndũ athiaga kĩama kĩrĩa aramenya kĩna democracy na niĩ ndĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee Party tondũ nĩ ndĩramenya kĩna democracy na gĩtũmi kĩa ngorwo ona kĩama-inĩ kĩrĩa incumbent uria wikarĩire arĩrĩ nĩ tondũ nĩ ndĩramenya kĩama kĩu rĩ twakinya harĩa ndembere gĩkauga atĩrĩrĩ ni mbigu na mbichi no warĩirie andũ na no andũ marenda na nĩ ndĩramenya nĩ Wangũi wanga andũ magakorwo makĩenda tondũ ingiuga no njuge ũrĩa mũtumia ũretwo Faith akugĩte rĩ gĩtĩ kĩa women rep rĩ nĩkĩo ndĩrarũgama Nairobi ũngĩenda nama kũrutĩra andũ wĩra hena maũndũ maingĩ mũno ũngĩka ũngĩnyitana tarĩu na governor Evans Kidero ona okorwo e opposition thaa ici nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ toguo rĩ ndũngiuga atĩrĩrĩ ndikũruta wĩra nake because that is unconstitutional tondũ nĩwe governor ndũngĩthiĩ wa kĩbara tondu it is under the jurisdiction
cia county devolved government niguo under the governor ndungithie uge ni gwaka thibitari so nduri na resources cia gwaka thibitari no mwire kiriri thibitari ri handu haria Mathare ri atumia acio ri ni marenda ndawa tafadhali ikoguo mundu wina gitio no ungikingira kwene na funjo ri nduriguana na governor nduriguana na senator ni murahitania nduriguana na maimp nduriguana nao ati nawe mutumia wa county ni mutumia wa county mutumia wa county ri maugire ni ngatha ciana ciothe ni ciaku na wagirirwo kumacokaniriria wona andu makihitania ma MP thata ici marahitania memwe no wa team PK ri na aya angitu na team Nairobi ri ni mutumia wa county wagirirwo kurugama gatagati urehe timu ici ngicieri gatagati I mean pamoja ona Uhuru ni akuona tiriri mutumia wa county ni areka atia ni araruta wira no ngiuga tiriri aria me hari ari tiega aya nio marega ona ndwagirirwo gwitwa ritoria mutumia wa county njokerere ya gatatu ria muico mundu uria ekuaga niguo andu magugutreat angikorwo ndungienda kuona mutumia ungi ta wa Ngui wa Ng'ang'a ure ukiririe muiritu munini ri we mutumia mukuru ri guess what ona kura no gukaga tondu nyinge ne cia ni cia yuthi niguo wagirirwo kumanyitirira kamera tiriri nitweke siasa turi othe no riri tumenye tiriri we ndie sera ciaku na nie ndie ciakwa nie angikondera ri gitiini ri ndirekeire andu wira uri kumia kena nyakena ugwete kamwetu ugwete uguo uge andu ana Nairobi makuigwe no angikorwo nduri ri wa Ngui wa Ng'ang'a arutire wira ginya